Muthia-ini wa mweri muhituku komishoni ya motungata ma muingi ni yarekereirie ndumiriri ya kuga njira iria atungati ya arwaru a kaunti ya Kirinyaga mabutirwo nayo wira ndiari nginyaniru na yari mugaru na watho, na kumana na uhoro komishoni ino yathanire bodi ya wandikani kaunti-ini iyo imacokie wira. Ni itua riarehire gikeno kuri atungati ya arwaru aria mabutirwo amu riu ni macokagiriria mawira-ini mao thutha wa guikara nja kuma mwaka wa 2019. Indi gikeno giki tinathi na mbere kwa ihinda iraya thutha wa gavana Anne Waiguru kuga mawira maria atungati ya arwaru matigite ni maheirwo andu angi, na koguo ihinda-ini riri gutire na mbeca cia kumariha wona macokereria. Andu aria magomete kwina aria mandikirwe riu ndungiuga ni uracoka wira ni undu gutina budget ya wikatia ya kuriha andu aya nonga utwirire tufute aya mangi, and that is not justice. Ni undu naona makoretwo meandike na ni mararuta wira na andu ni maramenya Kirinyaga thibitari citu ni irekatia ni iraruta wira, koguo ni it's a very tricky situation. Kumana na miario ino ya Waiguru, riu atongoria a ngwataniro ya atungati ya arwaru kaunti-ini ya Kirinyaga ni meyumiritie makimendereria uhoro uyu amu maugite ni mareharirie gucokereria mawira-ini na gutungatira muingi makiri ihinda-ini riri bururi ugumirwo ni COVID-19. Mundu urutiire Kirinyaga wira miaka umwe 30 wa mwira oke araraini na ciana ici rauma thukuru anjie ha na uramuherithia niki tondu ni akwirire thibitari ciina giko, tondu ni akwirire gutire ndawa. Katiba ya Kenya niugite wega gavana wira wake, mwandikie wira wake, muruti wa wira wa thibitari na kuria kungia wira wake, tukoria kiuria gavana araingirira maundu ma kwandikana na njira iriku. Tariu marua maya matiraritie horo wa gavana, maguru ma mararitie horo wa mwandikani atucokie haria twagirire gukorwo. Atongoria maugite matirenda kwambiriria ngucanio ingi na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, indi marenda maheo marua ma gucokereria mawira-ini mao o hamwe na marihu mishara yao yothe na njoherera. No ni undu wa wendi mwene twendaga na gitio kiu twaranirie uhoro witu wenderere na andu a Kirinyaga mendere. No ngina thaa ici ni makirite kiuri kinene niki twina mwandikani Kirinyaga tondu gavana ni abacite in one way kana the other way, no mwandikani niki akirite. Kuringana na gavana Waiguru, thirikari ya kaunti iyo ni iri na mibango ya gwaka thibitari ingi na koguo atungati ya arwaru magirire kuoya kanya gaka na kwandika marua ma kuria mawira thibitari-ini ici handu ha kwananga mathaa magithii igoti-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.